makimurikwo kana marikoragwo thirikari ikima access nigetha igakorwo ikimenya maina wa kihumo aingirire internet-ini thaa cigana ona aikara kuo mathaa mana na kiria gwikaga thiini wa mathaa macio mana ni A B C and D na A iri ihinda rigana ona riu ikiuga atiriri ati watho uyu urarehirwo ni mundu gwitwo Keitani na mũmbunge wa kũrĩa Aldai arakorwo akiuga atĩ nĩ mararehe watho ũretwo Communication Bill Amendment Bill 2025 magakorwo akiuga atĩ nĩ megũthondeka watho ũcio nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩ-access information kana maũndũ marĩa a Kenya mareka thĩinĩ wa internet. Agakorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ no njĩra ĩmwe ya kũmagitĩra tondũ rĩmwe nĩ ũkoragwo ũgĩtuĩka nĩ wahũthĩra internet nĩguo nĩgetha ũkamenyaga atĩ kĩrĩa gĩothe ũreka gĩkagererio mita-inĩ ũkamenyeka wikarire ihinda rĩigana atĩa data ĩrĩa yoka ĩgũteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha atĩ ũkĩrĩhio kĩrĩa ũrarĩhio ũgakorwo ũkĩrĩha value no ĩkoneka nĩ njĩra o ĩmwe tu ya gũkorwo ĩkĩ-expose a Kenya na ahũranĩri a kĩhoto kĩa ũmũndũ rĩ nĩ marauga atĩ ũcio ti ũhoro wagĩrĩire tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩ-infringe rights cia andũ kana aikari a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ ndeto ũrakorwo ĩkĩ-infringe ũhoro wĩgiĩ privacy ya andũ nĩguo na nĩ atĩ tũrerwo atĩ if the bill is passed, internet services providers will also be required to monitor customer usage, convert that data into readable details. Koguo ũndũ ũrĩa wothe ũreka nĩ marĩ ũhoro thirikari no ĩkorwo ĩkĩũingĩrĩra ĩrore kĩrĩa ũgwĩkaga kĩrĩa ũgũcaca gĩkĩmani nĩ ndeto irĩkũ icio ũragĩa na tũrerwo atĩrĩrĩ atũtĩri ihoto cia mũndũ maroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndeto njũru mũno makĩria ĩgĩũka rĩrĩ twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano nĩ tondũ yahota kuima Kenya's freedom ona no tũtuĩke shut thĩinĩ wa internet nigetha tutigethe kindu kina niguo ona kuratuika atiriri oguo uga ni irakuruhanio muno ni ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ makauga ati ona hindi ria Gen Zs makorirwo makiandamana mahũthagira internet gũkorwo makiaranĩria na ugatuika atiriri tukierekera gĩthurano hihi ni gũgũkorwo kwina a lot of online campaigns ni marageria gucinina kana gucihũrĩrĩra igũrũ na turerwo atiriri ndeto no thirikari no ikorwo ikimihũthira gukorwo frustrate andũ arĩa makoretwo matekũiguithania nayo tondũ dissenters andũ arĩa mararegana na thirikari mũndũ wothe ũkoretwo akĩhũrana na thirikari nĩ kũratuĩka no akorwo ill targeted agakorwo wonaga rũhonge rwa EACC rũkĩguthũkĩra mũndũ ũtarĩ na mahĩtia na akorwo akĩigĩrĩrwo mahĩtia rĩu nĩ kũratuĩka hihi wahota kuonagĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa nenda iria hihi ũkoretwo ũgĩcerera thĩinĩ wa internet ihinda rĩrĩa ũkoretwo wĩkuo o makihenanagia mareko nigetha makorwo makirihia value ya kiria wahũthĩra na ndeto ĩno turerwo atiriri yũkĩte kana proposed information and communication amendment bill ĩno ya 2025 ĩroko rĩrĩ senior government officials makoretwo makiuga atĩ nati cia ũhũthĩri wa nenda inyitanyitio nĩ tondũ rĩu makoretwo makĩhũthĩra nenda na njĩra ĩtagĩrĩire mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji ũrĩa nĩ director general wa rũhonge rwa ũgacĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoretwo akiuga atĩ kwĩna misuse of social media na artificial intelligence na kũratuĩka ndeto ĩno nĩ ĩrarehe security threats ugatuĩka rĩu arĩa makoragwo makĩheana services icio cia internet nĩ megũkorwo magĩkĩnyita itĩrio nĩ tightening of the knot nĩgetha makorwo atĩ data ĩrĩa ũrahũthĩra kana kĩrĩa gĩothe ũkoretwo ũgĩsearch thĩinĩ wa internet gĩgatuĩka stored rĩu nĩ megũkorwo makĩandagwo extra cost gũkorwo magĩthagathaga gadgets ciao gũkorwo magĩthagathaga mĩigĩre yao ya data nĩgetha makorwo makĩnyitana na watho kũringana na ũrĩa ũrakĩrehwo rĩu gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ thogora ũcio ũgũkorwo ũkĩongerereka ũgũcoka ũcokerio consumer kana ũrĩa ũkoragwo akĩhũthĩra internet actually nginya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kwehererio privacy ĩrĩa andũ makoretwo menayo ona nĩ ũndũ mũnene kũrĩ mbeca nĩguo tondũ ici mũndũ athiaga thĩinĩ wa internet indo iria aretha nĩ ũramenya nĩkĩ ũgetha ũndũ mũna ũgũbatie we mwenyewe ciaku we mwenyewe ciakĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ gwĩka atĩa ũraitũra kĩng'ang'a-inĩ ciaki ũratinda ũkĩnyuma thutha nĩkĩ wona ndĩnakĩo na ndeto ĩno nĩ ndeto actually gũkorwo ĩgĩtũma twagarara ihoto cia ũmũndũ na privacy mũno makĩria
na nä tå gå korwo tå gä kä ona å rä a gå korwo ä gä twarithio na mbere kana bill ä no nä gå korwo ä gä kä hä tå ka kana nä gå korwo ä gä tengemana nä tondå ti rä ta rä a mbere rä a ndeto ä no gå korwo ä kä rehwo metha-inä no ndä koretwo ä kä ona the light of the day tå thiä thä inä wa karatathi ka namba 7 nä tondå tå rerwo å hå rä igie IBC vetting halted amid Senate pushback na tå rakä rwo horo the process ya gå gwetha makamishina kana metagwo nä go metagwo makamishina ma IBC o ndå mwe na the chairperson nä turerwa atiriri negwetangirira turerwa now hangs in the balance thutha wa high court kana igoti nene gukorwo rikirugamia mutaratara uyu kiumia kihituku niguo process yo nega iratuika muthenya wa Thursday aramithi niga mako magigitua itua ria igoti na ndeto no nginya korwo igieterera igoti nigetha rikorwo rikidetermine uhoro wigie fit kana makamishioners aya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthuthurio kana aca atandatũ aya nĩ hamwe na twambĩrĩrie na ũrendekithio chairperson Erastus Ethekon na the 6 commissioners arĩa nĩ Anne Nderitu, Moses Mukwana, Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Adur na mũrũgĩtwo Fahim Abdalla nĩkũratuĩka ũhoro ũcio warũgamirio thutha wa petitioners erĩ mũndũ ũgĩtwo Kevin Omondi na Boniface Mwangi gũkorwo makiuga mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo kũmathukia kana kũmathura ndwaringanire na watho na naunire watho kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri George Murugara aroiga o nĩ meharĩrĩirie na maũndũ mothe mecemba kana mechonjo nĩgetha mambĩrĩrie mũtaratara wa kũmathuthuria no agakiuga atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo tũgĩtĩa uge wa igoti na twetereire decision ya igoti inene muthenya wa Thursday naguo koguo ino nĩ ndeto ya kuga atĩ no twetereire nginya muthenya wa aramithi nigetha tukamenya niki gikakorwo gikiuma igoti-inĩ rĩu nĩtuoguo tũgwĩka nĩgetha tuone kĩhoto kĩa ndeto ĩno gũkorwo gĩkũ no nĩ atĩ namo matukũ no maragĩtirũka ma hĩndĩ ya gĩthurano tũtirĩ na makamishina IBC haha ino nayo nĩ ndaĩ tũbatiĩ gũgetha mũthimũri mwega atũmenyithie tũbatiĩ gwĩka atĩa tũcoke karatathi ka namba 5 tũrerwo atĩ ũhoro wĩgiĩ Gachagua at why Gachagua's break from power is good for Kenya deserves a hearing tugakirwo horo wĩgiĩ ũrĩa ũteti wa bũrũri ũratwarithio na mbere na tũrerwo horo wĩgiĩ Kenya's political stage continues to attract dramatic players from what might be described as strange political planet. Ni horo wĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩtitimũrwo kuma wabici-inĩ yake maũndũ nĩ macenjetie rĩu nĩ oereire role ya mũndũ ũgwĩtwo opposition na kũratuĩka rĩu atĩ harĩ na maũndũ andũ maramenya matangĩrahotire gũkorwo magĩkĩmamenya hau kabere kũratuĩka bwana Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ ahana mũrũthi wĩna kĩronda ũtihĩtio wagĩtuĩka atĩrĩrĩ na ũyũ ndũkĩte gũtihia andũ ũkĩte gũtihia mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ nacio thia nĩcio andũ a kawaida tio magĩtagwo hasoras magĩkorwo magĩkena tondũ rĩu mĩrũthi nĩyo ĩrarĩana o magĩtigwo matarĩ na mũndũ wa kũmarĩa na nĩakoretwo arĩ nĩ mũrũthi ũrararama ĩno ngĩkenda kwamba kũmenya nĩ atĩa kwe arararama biũ na amwe tũgakorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na mũthuri ũcio gwĩtwo Meja wa kũrĩa Njoro kauga nĩ wega tũgakorwo na mũndũ ũraruta maũndũ marĩa marekwo thiri-inĩ thĩinĩ wa thirikari nigetha tutigagĩikare tutarĩ na opposition tondu kuma Raila Amolo Odinga akĩhorera na akĩingĩra thĩinĩ wa broad based government nĩkoretwo gũtarĩ na mũndũ wa gũkorwo agĩtwĩra nĩ marĩkũ marekwo nĩ thirikari matatũkonie kana matagĩrĩire na Rigathĩ wa Gachagua agĩkorwo nĩ akĩnyitĩrĩire ũhoro ũcio biũ ũgatuĩka atĩrĩrĩ gũkorwo aumĩte nja wa thirikari nĩ ũhoro ũcio wĩna kĩguni harĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ ũrathiĩ na mbere na kwa dimension ĩngĩ ta rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ nginya confusion nĩ kũrĩa kwa ODM tondũ nĩ wakiuga Raila Odinga nĩ akorirwo akĩingĩra thirikari na opposition nĩ akorirwo ĩkĩhana ata akĩregeria mũrũgamo wake wa kũhũrana na thirikari kũrĩa kwa ODM nakuo gũkagĩa na mbĩtĩka kana mbĩrĩrĩka nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na governor wa kũrĩa Siaya Orengo nĩ makoretwo makĩonekana kũregana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari manyitanĩire na ODM na tũgakĩrwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arenji associated na the rebelliousness to the position taken by Gachagua
nĩ ũteti wa no gwako ukirorwo tondu Rigathi wa Gachagua ni akiheana history yake kuma rio kiama gia KANU na uria akoretwo agitindika uteti wake agikorwo uhoro ucio gitamburukio thiini wa karatathi kau ka The Standard. Nitucoke thutha hanini nĩ tondu turerwo kwina crisis looms as Treasury delays release of 6 billion exam allocation. Na turakirwo ati ti kwega ũguo mureciria tondu mwahorera hau muci ũguo. Nĩ tondu kuratuĩka atiriri National Treasury kana itagwo atia minister ya kigina ni Treasury ni irugamirwo ni body. Ni thafu ya bururi ni. Kuria mbeca cigitwo ri. Turerwo riu githomo ki hatikaini. Ni tondu Treasury ni yagite kurekereria mbeca cia kigeranio. Nicio muraugite itire budget ni guthie macukuru makauga itire budget ni gugacoka gugatuika bilioni 6 cia bangirwo horo ucio ni cieheririo gukarigatiriri cieheririo igithi mihuko-ini andu kiumbe kana wari ria metaga planned corruption budgeted corruption. Turerwo atiriri no tutigetie only 4 months remaining before the commencement of the Kenya Certificate of Secondary Education. Ii turutiagira horo ige kigeranio niguo the Kenya Primary School Education Assessment KPSEA tondu tweherie KCPE riu twi KPSEA-ini and the inaugural Kenya Junior School Education Assessment ireto ina ni KGCEA no kuratuika atiriri aria macabaga maratathi kana igeranio ri matire marambiriria ko print turerwa atiriri the standard has established that the Kenya National Examination Council NEC is yet to begin printing the examination papers. NEC ndiri irambia gucaba na tweteire kigeranio mweri wa 10 mieri nane turauga othe no menye ona bururi witu na tondu wa kurongo ni ukinyirie miaka 60 no umwe kuma waheo wiathi kai kigeranio citu tuturaga tucabathagia kuria Ngeretha na turerwa atiriri although thiini wa mwaka wa thirikari wa 2024-2025 ni kwaroketetwo 6 billion cigicoka igithie ku ni kwaroketetwo bilioni 6 turerwo ati the National Treasury is yet to release the funds nginya umuthi tondu mbeca icio budget ni iri ingi no cia renovation ya State House na itumite rita rimwe ni ciumite maita maingaingi cio citiracerithirio ona igeranio icio turerwo ati ni ikwaga gukorwo igicabithio ri ndonire marua ma Gachagua ma kuingatwo macabithirio tuko ni government printer gwiciria maundu mekweragwo igeranio ni kwenda ikaheagwo agency tamarwa ma kuingata Gachagua ini na mbunge gathie kiria no ko hari rabatarania tondu taru ongirora ndeto ino ri turahuti horo wigie ciana citu ciothe ni tondu turerwa atiriri kwina arutwo matanyihire 996 aria meandikithitie hari gwika kigeranio gia KCSE thiini wa mwaka uyu na tukairwa atiri NEC is expected to print over 23 million individual questions papers for the KCSE alone. Koguo KCSE alone turenda maratathi milioni 23 na ndukariganirwo ati kigeranio gia KJSEA kiu wanjira uhoro tutarite giguko gikioya kiu tutarite na kibatie kwambiriria from October 27th to November 5th na KCSE is set to run from October 27th to November. Koguo tutire na mahinda macio na mahinda ma gukenera kana gweterera ndeto no ni sawa riu ri kienjagwo ki kienjagwo ria mwene uga niguo na riu ri tutiugetera enjani matukiigwa ria mekuga kana mbeca kimero ria turenda gikenjwo tondu tutire na mahinda ri tuone kana mbeca ici ni gukorwo igikirekererio niguo na nigetha tukorwo tugicokereria thiini ciana citu ikorwo na thina wa kukorwo ri atiriri andu agire matiathomire niguo na magika kigeranio na nikio me haria mario mararega kuhe ciana chance iyo kana priority iyo niki hindi ya ciana citu irakorwo ikigerera maundu ta ma marito na ni gukora amwe ao acio mari bunge yo na aria mari utongoria-ini mathomeire cukuru dilapidated na nginya umuthi matire macoka icagi-ini ciao marore mbeca ici tugayaga cia capitation cia thukuru citeithĩtie macukuru macio nginya ha you know na actually taru no horo ye banding ndoragia atiriri banding ino yokire nao tondu you know many MPs are me thĩinĩ wa bunge ya bũrũri matiathomire no horo ucio wa banding mathomire na etagwo atia ino boom aingĩ nĩ hĩndĩ ya boom hĩndĩ wakoragwo we wakurify gũthiĩ kambe mbeca igakorwo itumitwo thĩinĩ wa university we no gũthiĩ no kũgũra tũindo twaku no gakorwo ũgĩthiĩ cukuru angiona makoragwo
makĩinũka mena kanyamu maumĩte cukuru. Ni matigĩtie tondũ mbeca iria mahetwo na gĩthomo gĩgakorwo kĩhetwo gĩtĩo mũno tondũ no igua mwanake ng'ania wa ithe wa ng'ania akoragwo kambe fulani matirakĩheirwo boom nĩ ũrakĩona ũrĩa arokire atherete. Ũguo gĩthomo nĩ kĩakuruhanagio na maũndũ mega. Ndarigirwo HELB rĩ twamĩtiganĩirie nĩkĩ? Mũtaratara wa HELB warĩ mwega. O harĩa hagĩire na thĩna nĩ atĩ ciana ciauma kambe nigetha ihote kũrĩha HELB cigakorwo ikĩimwo mawĩra kana mawĩra macio makorwo moetwo nĩ ahahami makaga kũheo the deserving cases. Tũrore Samia. Samia rĩ ndakĩrĩ ti mũtongoria wa kũrĩa Tanzania. Samia Suluhu mena gĩthurano mweri wa 10. Na ũngĩrora bũrũri wa Tanzania nĩ wa mwanya mũno kana tuge ithuĩ tũkorwo tũrĩ mwanya mũno tutirĩ na gĩthurano gĩothe mwaka ũyũ no ngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya no kwĩrwo ithuĩ twĩna gĩthurano mweri ũyũ ona ti mwaka ũyũ no ũrakora Tanzania o haha mũhuro witũ mena gĩthurano mweri wa 11 no tigona nĩ hĩndĩ ĩno kũragĩthire gũcerwo nĩ Martha Wangari wa Karũa mũndũ ũgwĩtwo Maraga mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩ Chief Justice au Kabere Mutunga na Boniface Mwangi tũtingĩraigua kwĩna thogothogo gũtingĩrĩ tarĩu na Martha ũyũ wakorwo wagwetwo ũhoro wake ũyũ ũrahamũrithirio ta ciamĩra kuma kũrĩa arerirwo gũkũ nĩ Julius Nyerere Airport arerirwo rĩu haha waranga ndũgakĩre haha ona gũikara haha mathaa maigana ona nĩgetha supervisor akorwo arĩkia nawe agũthagathage nĩgetha ũcoke bũrũri wanyu. Ndagĩka cigana ona itigarĩte ta ndagĩka 5 ũguo 10 ciĩ nyingĩ mũno rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Gatonya wa Mbũgua nĩ ũkuona megĩikaro harĩa na mathaa nĩwe gũkorwo ngĩnengereria nĩwe gũkorwo agĩtwarithia na mbere kuma haha ndeherera gĩtĩ gĩkĩ magũkorwo magĩcira na mheshimiwa Martha Wangari ũrahamũrithirio kuma kũrĩa ici nĩ imwe ciria magũkorwo magĩgĩcira ũhoro wacio tũgũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ gũkorwo akĩaranĩria nake thĩinĩ wa ũrũmwe witũ.